Riboti cia muthutukanio nduka-ini cia Chandarana ciraumirire thikũ igĩrĩ thiru gũgĩtuĩka motungata maheanagwo na kwendererwo na kũringana na rangi wa ngothi ya agũri. Na ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kwĩrĩkana atĩ nĩ gũkanja marua ma wĩra ma nduka icio, nduka ici no igũthiaga na mbere na mihang'o yacio o ta mũtugo. Akenya arĩa magũraga indo ciao kuma nduka-inĩ ici makoiga atĩ matirĩ mona ndariri cia muthutukanio makimatha motungata kuo. Ndingiuga nĩ maheni na ndingiuga nĩ ma. Gĩtũmi kĩa njuge ndingiuga nĩ maheni nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ ndiũĩ arĩa maugire ũguo nĩ kĩ monire na nĩ atĩa mekire na mekirwo atĩa tondũ ndiakĩrĩ ho. No ningĩ niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ discrimination ĩyo yagĩkagwo kũrĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ atatũ na ndĩekirwo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Urugamiriri wa nduka ici watinda mũcemanio kumana na gũcukĩrwo kũu na marekereria ndumiriri ya gũcunga mũhera kũrĩ thirikari makiuga ũcio ti mũrugamo kana mũtugo wao. Kambuni ĩno yandĩkĩte Akenya matanyihĩire 2,000. Urugamiriri wacio ũkiuga atĩ ona indo nyingĩ iria mendagia magũraga kuma kũrĩ Akenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.